Reverend Kephas, good morning. Good morning, Farozi. Ngo kanedera kunyita nagira ajaga bimwega rushine. Ngide mwa ngumuna tinadayo wakai. Ee. Kristo nyama nyereire. Wow, that's good. No ureza bamoko. Hey, no kinya. Eto du. Kiro homa undu mothe. Ee, tikiro homa undu mothe. Asa. Oh yes, thank you. Yeah. And nijui ni gukigwita ni ngugucaria. Nima. Na muno makirie rucine rombuthe ngenda tumurike uhoro uyu wa gugikwa kwa Kristo ndumwe na kuriuka. Niguo. Na gucirie ni undu wa hihi muthikiriria uri ngenda kumenya maundu mare mothe makoretwo magikika kiumia giki thine wo uhoro ucio wa kwihariria thigukuini ino. Tugegonka kumabiriria kunyalirwo kwa Kristo ni kuri maundu maingi mekikite ona horo wigi nginya gugikunyanirwo na kwendio. Na tugikavio na horo wigi kuriuka gucini no tu kave pati yoyothe no no tu gwikiria hanini hi niguo ee sauti ai kwa kido kigenagia muno mhm ne maundu mara mahandikire kuma Yesu ikira Jerusalem ee kuma hari atwitaga Palm Sunday. Palm Sunday. Ee, kato apeliri ham. Ee. Sabu Yesu aigerire Jerusalemu. Ehe. Na ni homari kumugete ato mare na palm branches. Mm-hmm. Kana kitu. Mm-hmm. Makimwini la hosana. Ee. Aki ingira ginya Jerusalemu. Mm-hmm. Na nanga mudo dhaya zikiria menyatiriri. Ee. Ogwo Yesu igirire Jerusalemu ri. Mhm. Ogwo nibwo tukuteyo. Mhm. Mudengiri ngai uria munene. Ee. Athiaga sanguraga turume. Mhm. Karege guthinjwo tari mathaka. Ee. Na athiaga sanguraja ya Jerusalemu. Mhm. Na sanguraja ya Jerusalemu ri. Ee. Agacoka agagatongoria nigetha maingire kuria hekaru-ini. Ehe. Na kiokere tegi karaka mwona wana mwona wako afara-fara. Ii. Kena ni kedu. Mhm. Yekina reboro wa zafuri iga na riku mne nyanya. Ii. Yekiwa hosana na mwono waga iyo rio roka kele sato wano kiwitu. Mhm. Makenele ile. Ii. Na kai geriyo kore ya katu lume vingiri. Mhm. Nekagera giyo duko inya kakasaka karo roka na kena kaogo. Ii. Kuma hede okari kira duko inya. Mhm. Na kenye su tato nika turume kaga hiri. Ii. No kile kukwoneza adoa mehiyari. Mhm. Ogo no ugo kwa hane kile. Ii. Na kia kikira korea Jerusalemu. Mhm. O hindi ili aga turume kaigira kiyo. Ii. Na oso lena turume kaigira wali. Ehe. O na kia kineru waro ugo. Ii. Na niweza mundu wa zaso zikiri yetu menye atiriri. Mhm. Jesu Kristo ni agari vijo. Tu sita six trials. Kulea tofauti. Mhm. Hei, nilea niya kenyitu hari ya gelise mandiri. Ii. Kelu ndo tohede mao ya hari ya gelise mandiri. Mhm. Hei, nilea ga afeturu. Hoide ni inani nari koro nega za akamwe. Mhm. Ani ituori. Mhm. Mudo wa pele ulea tuwale yuo. Mhm. Ali ana. Ii. Zini wa Johana ikumine nyanya. Mm-hmm. Muharuwa ikumine yiriki na muharuwa ikumine nyanya. Yes. Usi ulewa wano wa bere kutu. Atuwa wa tori kukono wa nikata hamuge. Mm-hmm. Au makuwa anali. Mm-hmm. Ato lido wa Kaivas. Mm-hmm. Zini wa Mathayo 26. Mm-hmm. Mirogwe tano na mugu wa jekinya mirogwe tate tona nyanya. Ei. Na magizi makimuzi tanga. Makiwa ati oyu au giri atiri wati niego dhali ya hekaro na duko ina toname yake. Mm-hmm. Makiwa oyu wanae taka Kristo. Mm-hmm. So makigeja kumuli taka nao matiwa nili osu wano mwato ato kukite zitaku ili ya maro kwa maginyari. Mm-hmm. Ya ilitago siya maheni. Eee. So tuwana mabu kutakuwa na mabu torogwa kaiva. Eee. Maso kiyo makiwa torogwe kia magia san hezi. Mm-hmm. Hiya liya zuri miroko mwaja. Mm-hmm. Nani kwa Mathayo 27. Mhm. Muhariwe mwena wa ingiri. Ee. Kanaruka 22. Mhm.
3 kilo 71. Malaria masih yang mana tu faru diri. Ei. Odore mana koran ni? Adonan mana mana agaknya di sore ni ada ni. Nani ni ake Yahudi. Nani kita si tengah ni Jews and religious trials. Ei. Isteri jatuh siapa ni? Koma haule. Asoki ati oyo wa kito rogo filato. Ei. Vino Johanna kumlinga anya. 28 dinya that 80. Ei. Apo ya don dide uru. Filato le soka ati mune ana kwa Herode. Vino aruka 23. Muharida na tukina watu rofu. Yes. Na ke Herode ke soka ke musofia kwa filato ri. Vino wa Johanna kumlinga anya. Ei. Maru ameyo dota to na kenda kujina sere. Kwa isu nisiyo tuwa ya usi jaga to. Ili ya jesu age visiyo. Sato kuma haule. Ii. Fila tuwa hapo na yanu ya kwe kiri hili kiwa ya kiwile kwe keto horewo. Barabas. Ii. Na nado gina hendo ya kufrozi ngulika na kita hili jiwa. Kwa ya kato mambenge. Ii baranaba. Ehe. Ni Barabas. Oh, Barabas. Ii. Sato hena Barabas. Na Baranabas. Na Barasabas. Ei. Makoma ya tatu. Baranabas ni. Ei. Tuo wakero mbora gani. Ehe. Mbora uli vili kari. Ei. Mwisi. Ule wanyite tona ni atu ili iro. Ei. No Baranabas ni. Nyo mati zana giena fauru. Barasabas ni. Tuo magi kageri okura hamu na mazia. Nao wetagi saguriru. Ei. Mazia siyagi saguru. So ame ano uwe kere ebele. Ei. Kere ebele ukiu vila asana kia bo, kia bo, kia bo. Tu hauna ufila ato molia kere ebele moku wanda mua hore ruo. Ei. Moku wanda oe ole, jeso oe kana. Barabas. Baki oto kuwa na oe mwona gandhi. Ei. Kuwa na oyo. Ei. Yege sagura ule ware mwisi. So karika nyo kaiba sinu ya kere ebele. Ei. Niko fati ya mwodo mwa afuwe netando wa kere ebele. Sio na kaiba sinu. Norika na kaiba sinu. Ei. Nyo wale mwode njeri ya yore mwona ne. Ehe. Kona mchikongi mwa baba ibole. Ei. Korona nata maa, korona kata maare ya re. Ehe. Tato kwari na mwode njeri ya uwe tango ana ule wale wabere siso kutu wale ruo. Ei. Na kaiba sinu. No mwode mwode kaiba sinu wale mwode njeri ya itahi ya kau. Ei. No ana kuhedere mwode njeri ya ino wale futu. No mwode na wale re, ona futu ya rili yoko. Ei. Tato kaiba sinu ahika na etiyo kwa ana. Ogu ana alifaza iniro wa kaiba. Ei. Ogu ana ikato mwari yoko uhetaro ini. So kumaha ufaro zini. Ei. Ne hore ujinsu oyo. Na ujinsu niya ujinsina kuwa kuwa. Ei. Na agezi agetoro ina hale mudara fakiki. Na nume la mudo wanda ato vikiri ya manja teneri. Ei. Atoro hale mudara fakiki. Abiruwa za idato siya mudanya. Za idato siya mudanya negwe kuwa bo. Ei negwe abiruwa. Tato aikarile mudara fakiki maza matata to. Ei. Tato abo za idato ole. Zazita negwe kuwa niretu mayali nena muno. Ei. Ege ikara maza matato ginya za keda. Lepa hale muda la faindiri. Ni hale maondo maha nekaka. Ei. Sato do da piho alewike. Asa. Iye niye kwa baniliyo naisi. Hakire naisi yeri. Umuogua kukuwane naone kekuwa mozo. Ei. Oye wangua kukuwane nani yedezile kieno wako mozo ori. Ei. Hakwa hiko ni alesi yedezi yeri. Ei. Sarumati kumuget omuare guwa kukuwane yo. Naone kekuwa mozo. Ei. Namani kumukuga oye omuare asia ya ponyoro liya jesu. Ehe. Kita kumuwea wea jesu li. Ei. Kwa takte oye honokie wea mwenye wea noto honokie. Ehe. Nori kande kutiri hee te kukia tukiri ate jesu niya honokie nato honokie. Ii nwega hawa no manjite. Ei. Jesu tadia to honokiri ya ne honokie. Ei. Agekorwa jesu wea mwenye wea niya goto honokie ne kwe honokia. Ehe. So aikere mwazalfaine akwe. Ehe. Negeza ato honokie. Negua. Kogu
No oyo kibari na kire. Akibura tereri. Inu totoriro kire to giro logo tumiro. No oyo dali wehi ya kite. Kuko mwisi yo dena gire jesu dali na wehi ya. Na meja jesu dali na wehi ya re. Age kumo oyo ge. Nita toko jira jesu. Age soka te hongira jesu. Ake jesu tereri. Ogeho dina statement yoli na kiundu giki turagerera ta thiri yes hau na hoto kuga atia tadi ke faru na bono na toko tumia tiri suma tuma kuri giriria nego nego na matuma kuri giriria ne kuri meri mwego kaga dia ke meri tumuno so fugo ne korane na faru di ona to de hoya kuri kuna woka modo masio Mahoya matingigirereria. Gukira kurase. Kiria mahoya magika ri. Ni kuhoya tugitirwo. Iko ona mundu maboka ri. Tuthina mbere gukorwo na hinya. Ona mundu maboka ri. Tuthina mbere gutorania. No ni kuri mundu uri ugutaukwa tekne kurathe. Gukira kurathe ru uri ukamanya uguo ri. Ekuona utari kuhingisana. Ekuona tare muthiro wa thi. Kaze boy. Baba dina kejira ndo atiriri. Si muthiro wa thi. Tato karwa na karwa ni oro wa thi ni kanena nene. Tato sema tuko makuligiriria. Na guthira kwa thi. Tato matuko makuligiriria barothi ri. Ni sai ni ni goka kanitha wi hakuhi kuirwo. Na kanitha ni kana wa yirwo ri.
kwa tuwa yole ni mwono mamegoka ee na zendiga na vile farozi ni ee kena miyakamu kwa jaito ya honeymoon mhm eki njiriye mwa yangu kena na milini yangu ee nungiga na zendire ehe kogu eneo na kahita ewe kwa jayo giriye mwali ehe babi tu giriye hau togo shoko kereli nema doga nigeza ni gitu kilole yohoro wa ira umudhi na kuriuka nima. Alright. Zinu wa johano yiku muna kia dali. Ehe. Heo ndo mamadiko magina gina ni kuda kuzoma. Ehe. Muhadu yiku muna kia da. Hmm. Madiko mugise tereni. Ehe. Nake firato akiadiki niye kifao. Ehe. Nage kihure ro muzara faini. Ehe. Nake okiadiki etuwa tereni. Hmm. Jesu wa Nazareti. Hmm. Muthamaki wa Ayahudi. Mhm. Na Ayahudi aigema githoma maandiko macio. Eh. Niko ko handu hare Jesu abito hare hakuhe na itwa inene. Mhm. Na kyo kifau ke ukiandiketo na Kihibrania. Eh. Kiratini. Mhm. Na Kiyunani. Eh. Na wadi irigai are anene Ayahudi makirafira kwatiriri. Tida kuandika muthamaki wa Ayahudi. Mhm. No andikate mwodo oyo ni kuga oijire ate niwe mwota maki wa Yahudi. Ehe. No filato kibaso kile teriri. Ehe. Ogo dadeka li. Mhm. Ni dadeka. Ehe. So na aiko heke dokela geni ya farozi. Mhm. Nikiria kia nikiru hare jesu wa buhare mwotara fayi. Ehe. Na nikwe nunga mwodo dakari gani wa teriri. Mhm. Jesu wa kia buhare mwotara fayi niri. Ehe. Nia kore tuwa bete kuhuru ifoko mbira kweta tona keda. Eee. Na nadhini wa mbogo wake ukana tari bete roya aduro na ifoko ili ya huli huo. Mm-hmm. Tadone tuga nga ahura muna kifoko kere na ajaga. Mm-hmm. Kere na ajaga keda. Eee. Tonera keda. Mm-hmm. Kuhu ahuru kifoko kimweli. Mm-hmm. Gia somoka ka ifoko keda. Eee. Ahuru kigiri. Mm-hmm. Iga somoka keda. Eee. Kukonge kienda kutara tura tuwa ya hori uwari. Eee. Toke uwe merogoto tona kenda, uhura baita kenda. Uh-huh. Nando karigano na frozi. Eee. Nifoko kiri ya kere natu suma, tuare hare ya pere natu hindi. Uh-huh. Kukwa tu maga na nyama. Eee. Na nikuare za kame nyi gemu no jiso uile. Uh-huh. Nega za izuwe toho nage. Eee. Nikio za kame ya uile. Uh-huh. Nando karigano uo. No aulete za kame gi. Mhm. Na odo wa guzdiji na hedele ya huile kita gizidi na za kame. Eee. Kule gizidi samane. Mhm. Kwa te ulete za kame yale nje muno. Mhm. Na ginye hale mwaza la fainere. Mhm. No ulete ginye za kame gi kule ya huile ilo misumari mboko na maguru. Mhm. Kwe na za kame yite kile kuhu. Eee. Na taro uwa farozi. Juga gani ya mwenye uwa ginye adarusi yake. Mhm. Ake usio darusi ya kete usio wena na niyo ole darusi ya ruwa we adore wana beza wakinyo zine ni mwoyo mm. Toke zikuwe choke jona haho wakia na haha daru ini mm. Oke huti hadi ni karu wakare wa igu waka eji soko usio darusi ya kete mm-hmm. Na mwodo mamoza eka wone tado wito mm. Negeza na kameno yoze na itikare mm. Negeza ya toku ule nogo negu kwa hane kaga mm-hmm. Ni hale benda kutareria muno farozi ri. Eh. Ni haha Jesu hale mudara faini. Mhm. Ila ni rage ni muno ni rage tire siwe ya mugwanja Jesu agwetire. Eh. E hale mudara faini. Eh. No heki go kimwe kenge na ye muno agwetire. Mhm. Akiwa tere. Mhm. Ni raga muisi. Mhm. Akimura umuthi. Mhm. Ugukorwa na ni paradiso. Eh. Kana kuri andu aria makuwa madhiyaga mhm kune kuokoro hamwe nani ee dane roro usio ee ero umuthi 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 mhm nandu nore na mama nyatuku isi Jesu Kristo waku ilere mhm dadi ile igoro mhm nure katobe tuwitha niri hau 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 doho ugena gili ya nao ehe nandana farodi ya kila batado liri mhm ugeza maa johana mirogo liri ee kuma muharuwa ikumine ila natuli ee gine muharuwa ikumine nyanyari mhm Jesu wali yukari mhm mbele Magdalini ni ya zile hale mbele reine mhm mukiona kana Jesu wakereho ee tadulika ni mena aguziko muha
na nemegi yaga no gutu ftiri higa no magi kore higa ni ftiri ni mureka na to kore ya futia ginya kare ikarira hau hagenagia muno na na ruri Jesus akimirira Mary Magdalene na kimweta ginya ritwa ryake hindi ya Mary amenyirio ni Jesus ri atengerire kwenda kumuhemberia na menyera Jesus omurire ndukahutie ndirio ndirathi gwa baba going social distance by the way yari yoyo tatu ri Jesus ndarikitie wiro ri abati kuruta tandu ndukarige nindo barothi Jesus akwire tagatrume ka Ngai nigetha arihire mehia maitu tandu musara wa wehia ni gikuo wehia ndungirihirwo hatari gikuo koguo no nginya Kristo angiakuire nigetha arihire wehia witu na nigetha hane ndirathari wega muno barothi no nginya angiakuire tandu gikuo nikio kirihagira wehia no riu akua ri akwire ta gatũrũme no ariũka rĩ ariũkire ta mũthĩnjĩri Ngai na hĩndĩ ĩno rĩu maronana na Mary Magdalene rĩ ndathiĩte igũrũ na Hibirania kenda rĩ yugĩte Jesũ nĩ athiire igũrũ nĩgetha aingĩre hema ya gũtũngano ĩrĩa ĩkoragwo igũrũ nĩgetha aite thakame yake maita mũgwanja harĩa thĩinĩ wa macici gĩtĩ gĩa kũigwĩrwo tha koguo hĩndĩ ĩno maronana na Mary rĩ aramwĩra ndithiĩte gwĩ baba koguo aramwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ ndĩratwara thakame igũrũ no ngĩhutia rĩ wee no ũthũki igongona koguo reke nyambe ndĩkie igongona ũcoke ũhutie nĩguo tandũ ambata igũrũ acoka rĩ atomasi nĩ mahutagia Jesũ koguo hĩndĩ ĩyo nĩ metĩkĩrĩtio kũmũhutia no atarĩkĩtie ũtungata ndetĩkĩraga kũhutia oro ũguo na nĩ wega mũndũ wothe arathikĩrĩria tũtirĩ tũrarĩkia ũtungata tũkarĩkia twathiĩ igũrũ hena maũndũ matabatiĩ gũkũhutahutia oro ũguo nĩguo ona hena andũ tũbatiĩ gwĩtĩkĩria makũhutahutia oro ũguo abũrĩtie kĩrĩa wĩtĩirwo gũkũ thĩ igũrũ nĩ tũkahĩmbanĩria tũgĩtũrũra nginya thũmbĩ tũkiuga gũthera gũthera nĩwe baba koguo bũrũri twetĩkanĩria Jesũ akua ndathiire igũrũ na hau ndamba kũhorera nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ndathiĩte hau tandũ auga wega ndithiĩte gwĩ baba koguo ndukũ ici ithatũ rĩ ndarĩ igũrũ nĩ harĩa mũtharaba-inĩ rĩ hekiugwo gũtire kiuga atĩrĩrĩ baba ndaneana na roho wakwa moko-inĩ maku I commit my spirit unto your hands ndũkariganĩrwo tugaga atĩrĩ mũndũ nĩ arĩ spirit nĩ arĩ soul na nĩ arĩ body koguo roho wake ũneana kũrĩ ũ kũrĩ ithe moko-inĩ ma Ngai no mwĩrĩ wake rĩ akuo wathikirwo mbĩrĩra-inĩ no roho ndũthikagwo tandũ gĩkuo nĩ kĩ James augire atĩrĩrĩ separation ya roho na mwĩrĩ nĩ gĩkuo hĩndĩ ya mwĩrĩ wa separate na roho rĩ kĩu nĩkĩo twĩtaga physical death no hĩndĩ ya roho wa mũndũ ũtigithũkanĩte na Ngai ĩyo tũmĩtaga spiritual death koguo Jesũ tugaga akuire ikuo mĩthemba ĩrĩ physical and spiritual spiritual nĩ haugaga atĩrĩrĩ baba ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi rama shabakithani Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ koguo nĩ atiganĩirio tandũ hĩndĩ ĩyo nĩguo akuĩte mehia maitũ na mwĩhia rĩ ndarĩ na ngwatanĩro na Ngai hena gapu na Ngai haya kũrĩa athikwo rĩ athikirwo kũrĩa andũ mathikagwo kana athire kũrĩa andũ arĩa akuo mathiaga mbere ya kũriũka ruha barũthi nĩho ndĩrenda gũkũhutĩria kwĩra atĩrĩrĩ ũga gũthikwo na gũthikwo athikĩrwo nĩ Josefu Arimathea mbĩrĩra-inĩ yake koguo mwĩrĩ wathikwo mbĩrĩra-inĩ ya Josefu no roho ndũthikagwo tandũ ona ũmũthĩ mũndũ wakua rĩ roho ũcokagĩrĩra Ngai koguo roho wake rĩ ndũrĩkĩtie assignment
Mathayo ikumna igiri muharu wa fote li Jesu ugiri ya tiriri otorea Jona ale daine ya kiongoyo duko idaturi ii ugo nogo nake muru wa mudu aga kuru wa gata gati gazi heart of the earth duko idatu ii kubu roho wa Jesu li wazi ile kuru ya gata gati gazi na nika tatumenye ni kuwa zile li ii Eri gida ni ya na Jona Jona ugaga hariku Jona igere muhariwe igere li Jona ugaga aterere in fact King James eru tetewega muno eka ugaga aterere are bere ime ya hell iyo na Jona igere ii ugaga are zinu wa bere ya hell ugo ni wara uga faruwa yote no madinu watu mwa igere muhari wa gato wanu fitage kuti ule Daudi ugetele Daudi he meria letiri ino wa Psalm 16 verse 10 aka ugatelele doga atiga roho wako ya gizoku yugeta doga atiga roho wako wa hell na kefe to wa gita uroma adekomasi yore veini watu muigiri muhari wa gato wanu le au giri atelele ate Daudi on ile kuri ukagua Jesu Kristo akiwole Jesu Kristo wakauga ate doga tiga roho wako wa hell iyo ni atu muigiri gato wanu kogo ni korona niya Jesu li roho wako wa zire hell na doga rigane ruo kuri gana naruka ikumriza datori hell ya gane itiyo baita meri zeno na tukura magu ufaro zile wana kuwa jari huu ni hoa genagia Leo nataka kuona nguo nyingine tora kiwa hair. Ee. Kiwa hair ori. Nige tauro kiu kire kile diki tega kesi birani yari. Tuga ngi tago sirio. Nekodo adwaria maku amazi yaga. Naru sirio ori. Ega ane kiu baita mary. Nani kiu gere kano yake toga na razaro ori. Getoga kire hii tega kuirari. Gihazire kondo kore rugwe ta kwa sirio kondo kore rugwe adole aga numadiyaga nonde kore mwa nore oge gezorine kwa ifurahemu kuko korona kame ya na ere gezorine kwa ifurahemu na mwa nore ge toga kire gezorine kwa ifurahemu le mwura zaro ali deda unyitewa ega muno tado hedeo mwudu roda waku waga jesu watoke tele da gihazire igoro tado mehia matiari marihire tado magongona maria maru togo makiri kanilo gea tene li ti mehia meftagia ni mehia mahu bagira tado magongona mahu burima tiftagia mehia ni kuhoro hia mahoro magia no jesu okari okiri ya geftia mehia negua eri ya kuisiri ya tene li omudu toko na we paradise kogu aku wali roho wake ri na roho yo wa muisiri wa honoka ri uri Jesu maikurukire nake agithia ke bo drop paradise ke mura huruka u ani ni Jesu agikira kira agithia hau bere guko gweta go hate thino wakire kano kire kero agikara ku nduku ithatu atumwo igereza tono mari kubugete akutaga verses aku kwa doge tiga roho wako goko nidira manyo nongu likewero negumira after duko ina tuwa kiumare adole mare kone ya paradise ya Ifrahemu Ainoko Elijah tukata ili ya siyare jiku siya teno re adioka kiumana siyo na nikio mani kumugete hari hede jiso kuire re beira siya dole jiku tehigoka na makirioka kuhu au mire nao Aefeso inyanya ginye kumire abatiria nao igoro akimatuara igoro ruthi nito wega muna farothi haha lirikana mwere wake umahare bere raine kuhu are kira saini meende sema inti yake korea hero ene avire korea grevu ine akiwea mwere wake akijira mwere ino wake akisomoka eyo neyo tuwe tagaru resurrection ruwa gisomo kareu ruwa na mwere mwere wale uge
utari wa ufuza ii tole toka rio kana guo ii na zigari ili ya sana hake na zigari sige toha rea bere na ide mhm nega na ila gire re ii doka ariga nero mhm jeso na fatara ka gofu tuli higa nega na ume ii tadone ya geumbiro na higa reho ehe tadone hene ya ruto mahigirita nyoba re ii aigirire murango we muhinge mhm kogo na fatara higurirwo ii negeza aume negwa lo negeza adome tekiye ni yariyo kari mhm no kinye higare gefu tidiyo ii na izigari zigari kiyo no uguo ii no iti hako wabia kihende kwa hakana uoka ate ya zaboti ate shikiyo laki hindi ya mwara ika waga yu kinye gefu tidiyo kato kwa zirina gezigi zirika na jesu wa kuonari kwa kwa na gezigi ii so gezigi ya kere yari wadu kumote niyo kare ehe zigari ni kere uguo ii na ikionani madikuwa liukuwa ehe onesha kiwa gine gizigi ya ii no si haya nani fuwa tia tende kuwa liukuwa li ii siya hakiwa bia leudu wako siya hironga pepte tariketo wame tuikili ya reveredi ii nikita wanda tuwa shokili ya tuko otokiri ya kia liguwa na muna makili ndi kutuira kiyodoge kikiyo ndege ya kristo kukoro wange kuwa na akili ukari significance hari mu kristiano ii farudhi di haha ii zinu aroma inyari ehe muharu watu divai ii madi kumbugete ya tiriri mhm we ane aniru ora uo ii neodo ame hiya maitu mhm na agisoka akiliyo kio mhm nige za tutuo adhigu ii nigu soke la rige mhm zinu aroma inya muharu watu divai mhm we ane aniru ora wone tado ame hiya maitu mhm na agisoka akiriu kio nige za tutuo aziku mhm kubo farudhi kitu kimu nige ya fatamu no muno mhm mundu wazi wazi kiri ofati kumenya mhm nikuwekea Yesu Kristo mhm kia nige ya kure hira me hiya maitu ee na kukuri yuka uakere mhm nikuwe tumaga tutuo aziku mhm na nikio aroma iko mimo haru wake na madi kumugite atiriri mhm tuweteka gia kuriuka gwake mhm toka soka toka ubana na kanua gaito mhm ate Jesu ni mwathani mhm toka tulika kuhonoka ee kogwo kindu kia mbere kirega tumira Jesu akue mhm ni kurihira mehia maitu ee kogwo mundu wothe uragiana na mehia mhm afatie kwerekereria Jesu mhm na afatie gwitikira Jesu ingire thiini wake ee tado gutiri mundu wathe ungihota gutiria mundu wehia mhm ona seria mundu matigefuria mundu wehia ee no igongona ria Jesu Kristo mhm mundu aritikira thiini wake ee ndirore mutheragia ehe agatuika kiumbe kieru mhm kogwo kindu kia mbere kihandikaga mhm ni tado ria Jesu ekire muthorofaini ee ni kuoherwo mehia maitu ũguo mũndũ ona ngĩruta mbeca cigana ndangĩoherwo mehia atetĩkĩrĩte Kristo barothi rutiga kũruta mbeca uh-huh. ona ũngĩteithia thĩni uh-huh. na ndwĩtĩkĩrĩte Jesu Kristo uh-huh. ũrĩo mwehia tũcokera hau nĩ wega tũnyite hau uh-huh. ona ũngĩteithia thĩni uh-huh. ona ũngĩruta mwĩrĩ waku ũcinwo uh-huh. na ndwĩtĩkĩrĩte Jesu Kristo uh-huh. Okay, reke njuge ũũ ona ũngĩthiĩ kanitha ee na ndwĩtĩkĩrĩte Kristo mhm reke ndikandĩkĩrie barũthi ee ona ũngĩina ehe na ndwĩtĩkĩrĩte Kristo nyĩmbo cia kũgooca mwathani ona kana nyĩmbo cia kũgooca mwathani ehe nyĩmbo cituaga mũndũ mũthingu mhm kĩrĩa gĩtua mũndũ mũthingu ona ũngĩina worship ona tiga ũguo ehe ona ũngĩgwa thĩ ehe kiri ege tutheragia ii ni thakame ya Jesu mm na nikio bado kumbugite gutiri kuoherwo mehia mm angiko thakame ya Jesu in fact bado kumbugite kiri ege atumire tuoherwo mehia ni thakame ya itikire mm so I hello itikire ehe nitado gutiri kindu kiega mm tagwitikira igongona riu ria mutharaba ii soko mehia tuhagiro ni tando igogona ria muthafa mhm utwakira wa forothi wa fata muno ni riri ei merimo mhm merimo ya futa gyo ni igogona ria muthafa ei
na nikio Yesu Kristo ahorirwo metoda mhm na gukuzuza eh nigetha kuhitukira metoda iyo ri mhm tukahonaga mhm tareke kuhekarwa na farothi toy eh he muthigari ure wanecire Yesu barusi yake mhm na mudesari mhm thakame na mai kiuma mhm adroma thama historia ya Bible tani ri eh turako muthigari usetagwo Roginas mhm na lidhuri yake gutukagira ina thina mhm atena mahai mare na thakame hinde ya ciumire ri eh cingirire lidhuri yake mhm na immediately akihona eh na kiwa atiriri uyu ni mani murwa ngai auma mwana wa ngai uyu eh na tareke gutekie mhm history yuga atiriri eh are umwe wa thigari ya mbali ro marangire Yesu mhm hare aberere ini mhm uyu Roginas eh no menye ni atike Kristo kogu ni ahonoka eh oka kuhakuo ri mhm history yuga ni aregire kuhakuo mhm augire ndi kuhakuo mhm niye nijue ni aliuka mhm na digete kira besa ehe in fact utuka immediately after that mhm athiria kirisa ina wira wake ehe akigwa dikwenda uthigari ringi mhm nikwenda kuhunjagia ehe aya immediately athiria kuhunjia ehe ehe eh nake sisa kimutumanira mhm akigwa mena athigari tano mari atatu mhm mare gire kuhakuo mhm matumanairwo makiuragwo mhm kiongo giake gigicokio gwi Caesar ehe akiwa gitio na hautakatakaine ehe in fact kiongo kia muthigari uyu ri ehe giate video ni mutumia umwe mhm utonaga kirota kioto mhm agithie takatakaine mhm akioya kiongo kia Roginas ehe Kristo ri gutiukaga akinyitari ehe no kuononire ehe agegethika haria mwana wake athikire ehe na kuma hauri ehe adwa the Orthodox Church mhm na Catholic Church mhm nimarimari kana ka mundu itagwo Saint Roginas mhm nari muthigari ure wale hare mutharafaini ehe tadwa ho ndirio ni thakame wow mudu wothe urathikiria na wi murwaru mhm ni tadwa thakame ya Jesu Kristo mhm we na we mukiro ho nio waku amen na gutira makane ripoti ile yumete mhm metoda ya Jesu Kristo ni honanagia eh kana ni magoro maibete mm. kana ni arthritis mm. kana ni cancer mm. faroki ni bila kana ni to video to geto raturendi eh na muthuri ungi uraturendete arwarete mm-hmm. COVID-19 mm. naru ni rahena testimony mm. uria ngai amwekeire eh tando ngai gutiri murimu atahonagia nego tando thakame ya itikire nigetha tuhonage mm. na fundi kirekerie njuge atiriri mm. thakame ya Jesu Kristo ga itikire ri eh ni yafutagia irumi mm-hmm. na nikio ekirirwo thumbe ya meigua eh tando Adamu ehia ri mm. the arumuo ri mm. gwatuikire irirutaga meigua mm-hmm. no nake Jesu Kristo agiuka mm. agekirwo thumbe ya meigua mm-hmm. nigetha irumi ciothe ehe nginya cia thina mm. twamwitikia ri mm. tugatheremaga wow na ndikirie kuga atiri barothi mm. andu othe metikitie Jesu Kristo ri mm-hmm. matiriaga irio cia thigino ehe marea cia kirathimo mm-hmm. tando thigino yari after kirumi ehe no ru twarathimwo ri mm-hmm. tureaga cia kirathimo ti cia thigino mm-hmm. tando thigino erirwo after the kurumwo urireaga cia thigino tando the ni arumwo ehe mbere gitarumetwo ndareaga cia thigino mm-hmm. no arumwo akianje kuria cia thigino ehe na mundu wothe urathikiriria Kristo ni waguo citirie mathina mm. no waguo citirie mehia mm. na no waguo citirie mirimo ehe ni akwendete wow we ni horo munene riu uria wina thire na akiri mathire macio timo mari hagiro ni kuri andu mena mathina maingi muno ndu wega tumenye kana ni hari relationship na how did you do the better ile mundo ohuti e vadi na gato kumenya thiri e a gaini heaga andu ideas ya kuri hathire eh
na no kuhengerekano emwe mutumi ore muthuru wako wakuite ri na akorerisha ri na muthuru wake akuite na thire ri erisha na muri ati thire ucio no akanjwo amuri ati thio hoye bithithu tari kindu na uthie tuguta tore na tuo ri uthi witereria bithithu ile icio ciure maguta maci ucoke wendie ore hathire kogo daugire tithire no wakanjo aheirwo idea ya kuri hathire ngai ne heanaga idea wow uri kuri hathire okay thank you wishira uno atutaithia right deke tuki hoe nigetha turikie niguo na ndugakiriganirwo ni kuhoera bururi o wito no ginya deke tuhoe Mwathani we waruturi gongona ni tando witu we wokire no gikua Jehova Ngai nigetha ithuothe twagwitikia tugatuo athingu baba no ndo wagwitikia ni turagucokeria ngatho ni tando wa andu othe muthamaki matuthikiriria ni turagucokeria ngatho ni tando wa andu othe muthamaki matuigua angi muthamaki ni marwarite mirimo nginya baba mamukirite riboti cia gutuma makue ngoro na morwo ni hinya no we riboti yaku ni mwe tu ati thakame yaku ni yaragia na ndiaragia kureherio ta ya hasiri ndiaragia maundu mega Mwathani ndiraria maundu mega iguri andu aria marwarite ndaria ucini ruru rwega ndaingata mirimo yothe Mwathani kuma maguru ma andu aria marwarite ndatangathe na mahona moko maria marwarite ndatangathe ni mahona aria mena thina wa ithuri ndatangathe ni mahona aria mena thina wa nda ndatangathe ni mahona aria matarona manjia kuona aria mataraigwo manjia kuigua aria muthamaki matangihota nginya guthii manjia guthii aria muthamaki maragio nda irumi cia gibamiri irumi cia tira irumi cia kugwetwo irumi cia maroho moru ndatua nda irumi icio ciothe irumi cia maritwo ndacirega aya ndi arathime ni tando wa kristo ni taito igongona ria mutharabari ndatangatha matingirumika ndatangatha matingirumika aya ndi arathime marotherema gutherema Mwathani marotherema gutherema Mwathani ni uria ni tando wa kigoco Mwathani gikoretwo gigia kirathimo andu ni marathimikiire guku andu ni mahonokeire guku andu ni macenjeirie guku Mwathani turogitheremetie baba kuma anene othe nginya aria matangathaga ndamarathimithia Mwathani mahe favor Mwathani mahe favor gitira mitambo no Jehova Ngai reke ture nyitetwo ture nyitaga beta andu wi muturi baba na ni wiguaga na ni wikaga ena undu guo turakuhoya kwina bamiri irathikiriria na ningi ona ni itiganite ringi andu ni mararuire ringi andu muthamaki wa thaume na kiha tando mutumi o muthuri wake ni akuire kana mono ni akuire mahe thayo tando wende o munene wa thayo macokanaririe tando igongona riaku ni ria gucokaniria aria matahikite mahe athuri aria menda kuhikania mahe atumia no mahe airetu Mwathani tando wende wiguaga ena undu guo turakuhoya ni tando wa bururi ni turabatara tha ciaku Mwathani ni turabatara tha ciaku Mwathani ugite tha ciaku ri ni njaro rucini o rucini ni cio turacibatara kwina thina utukurete Mwathani kwina COVID-19 na gutiri kindu gikuremaga ugite tha makiugo ni maundu mothe tugucokerie ngatho no ni turetikiria atiriri ni turabatara kuheo hinya makiria baba murimu uyu ni turaregana naguo ndukunina andu aitu ndukunina ciana ndukunina athuri ndukunina airitu na anake na atumia gitira bururi uyu wawa ni tando ni uwendete twatangatha tiri wa Kenya ndukunyua thakame ya gikuo twatangatha tiri wa Kenya ndugutika andu in the name of Jesus Christ Mwathani twatangatha ati mabiacara biacara ni iratherema twatangatha biacara ni iratherema biacara ni iracigitira ni tando ni wiguaga baba kuma mutongoria wa bururi twatangatha thina kumuhe ugi Mwathani ona siriesi wothe waheo tumuhe ugi makiria tongoria atongoria othe makiabana mothe Mwathani mamenyerere meke maundu mega ndatangatha ũhotani wa magegania kuri a caitani angikorwo onete kanya ri ni twamukuma twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twatangatha Kenya ni ndathime twatangatha Kenya ni ndathime mĩciĩ nĩ mĩrathime mĩtũrĩte nĩ mĩrathime nĩ tũgũtĩa tondũ nĩ waigua na nĩ wahingia Mwathani tũkĩrikana ũrĩa wakuire reke kuone kĩocenjeku na magegania manene thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. Amen.
Niyo nduwa, duwalia mekwe dahihi yu mahoere mahonoke todulere nere uhida ngwishirio na liagiriru makelia lia mudu kukuru wange itekira Kristo. Ngwishirio kumbira ulia mudu wange konjita, nigedha huwero honoke. So mudu wange geda kuhonoka na ujaririe na namba yako 0726 511 792. Okay. Anaona dikira page ya kukore Facebook. Iye. Referred Kevas Kai Karanja. Okay. Na nitoko hoya nawe. Thank you so much. Thank you, Mungu. God bless you.